lakini kuna kitu ingine watu wengine wali misinterpret. Walisema ati mimi nilisema ati sisi hatutaki kiti cha deputy president. Hiyo kiti ya deputy president ndio tunalenga sana, hiyo ndio tunalenga. Ni mĩario ya mũtongoria wa kĩama kĩa ODM ĩrĩa nĩ mũgarũ na ya na hau kabere rĩrĩa augĩte matirenda gĩturwa kĩa mũnini wa president. Mĩario ĩno ĩgĩtumũra ũrugarĩ na mũno kũrĩ atongoria arĩa marĩ thirikari-inĩ na maranyita President Ruto na mũnini wake mbaru. Minister Kabogo arauga o thũmbĩ nĩ ĩrĩ thogora, na thogora wa gĩturwa kĩa mũnini wa president thirikari-inĩ ya President Ruto angĩkorwo nĩ kahota gĩthurano-inĩ rĩngĩ mwaka wa 2027 nĩ wĩhokeku ũtarenyenyeka. Inaonekana nyinyi mnataka kupotea na hiyo mwanya ODM wameiangalia. Mimi ni rafiki ya Uhuru Kenyatta. Aende astaafu kwa amani jameni, awachane na kutuambia atatuonyesha njia. Nekia kile miaka iko miata gwekare. No abunge Mĩrĩ wa Maua wa Maragwa, Peter Kĩhũngi wa Kangema na Senator Mwamũre Veronica Maina makĩiguĩka gũtigia o hanini kũrutĩra thirikari mũkana kũngĩkinyanĩra gĩturwa kĩu nĩ kĩeherio kĩrĩma-inĩ. Enda kũnjĩra tũtikũ-defend gains icio twĩnacio. Nĩgetha gũtuĩke amaratũ joinire in the broad-based government nĩmegũcokomokana kĩrĩtĩ kĩa namba 2. Na deputy president amekalia kiti na watu ya ODM wameanza kumezea mate ile kiti. Sisi tuko ndani ya serikali na vile Biblia inasema lazima uwe moto ama baridi. Kwa hivyo sisi tuko kwa serikali, tukichomekea hapo we don't mind. Ni wana matire ndohoro waturute wira na maendeleo matheri. Mareja kinyagate karia gaitu ka first born witũ ri. No twĩtĩkĩre ũguo. Marĩtie mwena wa Makũyũ Maragwa Mũrang'a kũrĩa Minister Kabogo ahingũrĩte wabici ya cibũ na akaigĩrĩra ihiga rĩa gwakwo gwa gĩceceni kĩa mathomo ma ũkinyanĩria wa kĩrĩu. Rua iko kwenu kwa ofisi na inasema those two ICTs are complete. We are humbly requesting your ministry and within your ability ikuwe equipped so that tusonge tukiendanga. Mwerekera-inĩ wa gĩthurano kĩnene kĩa mwaka ũkĩte, merikabu ya thirikari njarie ĩroneka kwanjia kũgũmĩrwo nĩ makũmbĩ na ihinda no rĩo rĩkuga kana nĩ kũhota gwĩtiria. Ngĩribotera Inooro TV kuma Makũyũ Maragwa mũhuro wa kaunti ya Mũrang'a, njĩtagwo Joseph Wachira.